Ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, nĩ kũgĩire na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka ambunge ya bũrũri na aruna ao a Senate igũrũ wa nĩ kĩgĩna kĩrĩkũ kĩagĩrĩire nĩ kweherio kana kũnyihio thutha wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Rĩu maseneta makĩagĩra kĩene kĩgĩna kĩa NGCDF. Ona kũrĩ ũguo, mũgarũ na mĩaka ya hau kabere, ambunge nĩ monanirie wendi wa kũnyihia mahũthĩro mao na mbeca cia thabarĩ nĩguo kũhũthĩria Akenya ngarama ya magoti. Njoroge wa Kimani nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Rĩu na mĩaka ya hau kabere, rĩrĩa ambunge na maseneta makoretwo makĩahĩra nda ciao na kuongerera kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma kamĩtĩ ya mbunge, nĩyo Parliamentary Service Commission, ĩrĩa ĩthingataga mabataro ma ambunge na maseneta, ũmũthĩ hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya kĩgĩna na kamĩtĩ ĩno ya PSC, ambunge na maseneta nĩ monanirie wendi wao wa kũnyihĩrio kĩgĩna na mahũthĩro nĩguo gũtwarana na mahinda na ũkunderu wa kĩmbeca ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Bernard Masaka Shinali, MP for Ikolomani. Ona kũrĩ ũguo, nĩ kũgĩire na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ambunge na maseneta igũrũ.